Gikundi kia arutwo kuma macukuru-inĩ matiganĩte ma universities na college kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmeyumĩrĩtie na gũteta nĩ kĩrĩa maugĩte marekũĩra mbeca iria mathukĩirwo cia basarĩ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithĩra kana wa Maua ciaya gũkorwo inyuĩte kagera, kuona ona thengia wa ceki gũkorwo irĩ harĩrie mbeca ici itiamakinyĩire. Ithuĩ nĩ tũrekũĩra hihi atangĩyumĩria we mwene atwĩre mbeca citũ ũrĩa ciarutwo cia basarĩ at tertiary institution thĩinĩ wa constituency, atangĩyumĩria hihi atwĩre mbeca citũ ciatũmĩkire ũũ no nĩ tũrekũĩra hihi no ko cithiĩte na igatũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Sasa tunaona hiyo pesa ni kama imekunywa maji na ndiposa tukasema tuamue tu address, ndipo yeye kama anaamini hakukutumia hiyo pesa vibaya akuja ajitetee na atuambie pesa zetu anatupea lini, manake Januari ndio hii na tunazitumia mwezi ujao wa Januari. Kama sio basari sisi hatuna uwezo. Watu wengi huku wako na shida mingi sana, wamepatia wazazi wamepoteza kazi kwa COVID-19. Tunahitaji basari ndivyo kuendelea na masomo. Arutwo aya na arĩa maumĩte mĩciĩ hinyĩrĩrĩkĩte maugĩte aingĩ ao makorire marĩ na mathirĩ macukuru-inĩ ona thengia wa aruna ao angĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkorwo marĩ arĩhĩre na igeria rĩao rĩa kũria gwathire atĩa rĩkagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri. Na ũguo nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ ithuĩ tũgĩcagũra wa Maua mwaka wa 2017 twamũcagũraga eta mũtumia, na ũrĩa kũĩkaine mũtumia nĩ arĩ tha nyingĩ, no thutha wa ũrĩa tũtwarĩte tũrigĩtwo kaĩ twamũhĩtĩirie atĩa. Na rĩu ithuĩ twĩ haha twĩna demand citũ tondũ nĩ tũrarigwo basarĩ citũ na twaiyũririe ciathire kũ, no ona angĩkorwo nĩ ahũthĩrire na maũndũ mangĩ kaĩ arutwo twamwĩkire atĩa. Ndeto ciakinya hau rĩu arutwo aya marenda mũmbunge wao Mary Waithĩra kana wa Maua eyumĩrie na gũtheria wega kũrĩa mbeca ciahirire. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge ũyũ nĩ eyumĩrĩtie na gwĩtetera akiuga mbeca iria ciarĩ irekererio mwambĩrĩria wa mwaka ũyũ itiarekereirio kuona macukuru nĩ mahingirwo kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Gũkũ akiuga mbeca ici ciacokire kũrorio kũrĩ tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. No twaria thĩinĩ wa NGCDF National Office twerirwo maũndũ merĩ atĩ mbeca ici tũtanakorwo tũheanĩte kũrĩ arĩa mandĩkĩte ceki na nĩ ituĩkĩte stale na arĩa matandĩkĩte ceki. Maũndũ nĩ merĩ, mbeca ici tũcige Januari gũgĩcokwo thukuru tũkanaheana basarĩ nyingĩ, twandĩke marũa ma kũria mbeca ici ciarokĩtĩrwo project iria tũtakinyĩire nigetha in the meantime tukorwo tũgĩtwarithia project na mbere. Ndereti ĩno ĩyumĩrĩtie o rĩrĩa MCA wa Ishagaki Charles Mwangi kana Ishagaki 1 atwarĩte mateta mbere ya kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo EACC, akĩenda mũmbunge ũyũ wa Maragwa akorwo agĩthuthurio nĩ kĩrĩa augĩte nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbeca cia CDF na njĩra ĩtagĩrĩire. Gĩtũmi kĩmwe kĩa kĩrĩa kĩratũmĩte thiĩ kũrĩa kwa EACC nĩ ũhoro wa mbia cia university budget ĩrĩa yabangĩtwo na nĩ kwanenetwo mbia cia 2019-2020 kĩrĩa gĩtũmĩte ciana ici kwanenetwo mbia, no twende kũmenya nĩkĩ na still ona nĩ mageretie gũteta na magathiĩ makeyumĩria, na reke tũtige gũthaka na ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo nĩkĩo tũraiga nĩkĩo future na nĩyo pillar ya rũciũ. Na gũkĩrĩ guo mũmbunge ũyũ wa Maragwa augĩte nĩ gũthitanga MCA ũyũ wa Ishagaki kumana na kĩrĩa augĩte nĩ aramũthũkĩria rĩtwa. No tondũ ndingĩtĩkĩra gũthũkĩrio rĩtwa nĩ mũndũ nĩ ngũtwara na igoti-inĩ tondũ mũgĩkũyũ aigire he itharũ na kahĩndĩ meru. Ndeto ciakinya hau rĩu mũingĩ wa Maragwa wetereire kamĩtĩ no gũthũrima mateta marĩa makinyĩtio mbere yayo na moneka marĩ na mũthingi ũthuthuria wa mbĩkwo naguo ũmacararũkũ ũkorwo kiumbũranio. Ribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.